Akiaria hindi ya mubango wa kuheana indo cia migunda ta mbegu, fertilizer na njui mwena wa Juja Farm, Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augite kwina mubango wa gwaka thibitari wa Juja Farm, thibitari wa gikiro kia level 3 na uria ugukorwo na mariri 36 ma gukomwo ni arwaru. Mundu wa Juja Farm ndarithiaga gacororo tu hamwe andu itu haha thibitari witura we haha ndiraũheire mbeca ĩmwe milioni 60 thibitari wa Juja Farm ona twathondeka thibitari ona nĩ tũrambĩrĩria kandarathi nĩ heane ona tuoka twambĩrĩria hau twena itanda 26 cia atumia cia maternity, twena itanda 16 cia arũme, twena itanda 10 cia ciana, twena laboratory na theater haha Juja Farm. Nĩ ũndũ mwega andũ aitũ eni koguo we ũgĩthiĩ akone gũthiĩ gacororo kana kondo kuria kungi no twarirwo ni murimu munene. Ni mubango uria aikari mwena uyu magathiriirie makiuga ona tabarira ya gwaka kiwanja kia mbathi hamwe na thoko mwena uyu ni tabarira cikugarura itura riri na njira nene. Na ni atwirira thibitari ya Juja Farm ni kwa upgrade ituike level 3 na tugucokia ngatho muno ni tondu teithio andu a Juja Farm tuthia thika Kiambu Gatundu no riu turi thondekagirwo guko cukuru mathibitari mabarabara na maundu maendeleo maingi muno atwirira agitwirira uhoro wa guthondeka mabarabara na thibitari na kuhingura kiria polytechnics. Atongoria aria maumagaritie gavana makiuria atongoria angi kugia na meciria ma uthii wa na mbere handu ha kwambika uteti utari na kiguni gukiire gutukire. Ndamwire ati kuria polytechnic itu nĩ mũkuona thaa ici nĩ twakĩte nĩ tũrakarũgirirwo thĩ gũthiũrũrũka na nĩgetha macini ĩrĩa tweranĩire ya Kamburo tondũ tũrarĩkĩtie ha kũiga tondũ wa mbeũ njĩthĩ na macini ĩyo twamĩrehe kũu tondũ nĩ tũkũmĩrehe njamba njĩthĩ iria ciothe ikoragwo harĩa bara inyuĩ mũtigũcoka kũrũgama hau mwetereire atĩ wĩra mũtoĩ kũrĩa ũriuma. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja Farm na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.